Namba ya arwaru ma murimu wa COVID-19 ithiete na mbere gutamba, bururi ukiandikithia arwaru eru 389 mathaa 24 mabituku. Namba ya arume ni etongoretie 260, atumia 129 na kugakorwo na ikuũ 5. Namba yothe ya arwaru ma murimu wa COVID-19 gukinyira riu ikirugamira 12,062. 389 people have tested positive to the disease from a sample size of 3,545. That means that Kenya today has some 12,062 positive cases that we have dealt with. Minister Mutahikagwe bamwe na timu ya maobitha aria matongoragia bonge itiganite ministry-ini ya ũgima wa mwĩrĩ kaunti-ini ya Murang'a mekuthũrimaga mebariria ma kaunti ĩno bari kung'ethanĩra na COVID-19. Ndũmĩrĩri yake kũrĩ mũingĩ ĩrĩ mũndũ ndakabuthĩrĩrie mĩtaratara ĩrĩa ĩigĩtwo nĩ ministry ĩno. Kahinda-inĩ gaka mbai mũtige gũcerera kana mũgeni ũcio reke ongithio nĩ nyina, nawe nyina kana tiga gũthiĩ thoko ũtarĩ na mask, tondu wathi wanyita murimu ucio ukiongithia mwana ni akugĩa ni akurwara. Kaunti ya Nairobi no ithiete na mbere gutongoria kwandikithia arwaru aria aingi igicokerwo ni kaunti ya Mombasa, nayo kaunti ya Murang'a iria igeneirwo ni ministry ino ikiandikithia arwaru 17. Ona mutu tigana naguo tuma M-Pesa ni akuigurira yetiguo andu aitu kana iye murona atia atimia githetiinye mutago ucio wira murona atia inyui githethika ba M-Pesa kabaguo niona ni wenda kunyona ndumiro ucio tiga utidoki jerera muno. Ona gutweka thirikari ithiete na mbere kuthing'iriria ati utungata wa arwaru ma murimu wa COVID-19 mucie niguo uranyibia mugiginyano wa arwaru thibitari-ini, ona mbeca iria ingibuthika gukiria uguo ministry ni thirite na mbere kuminyereria muingi uthie ona mbere na kwigitira. Itukuona uria thirikari irauga mundu agaikare na mundu ungi hakuhi, tondu ndui kana mundu ucio mwe nake hau kwaja mundu wa Nairobi kana Mombasa, ndui kana mundu ucio muri nake hau ari na murimu uyu kana ndari naguo. Ibinda-ini riu kaunti ya Murang'a ni yamukirite nguo na indo 300 cia kwigita kurwara murimu wa COVID-19 kuri atungati ma arwaru thibitari-ini kuma kuri ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Ngeribotera Inoro TV, Jetago Masi, Wadia wa Muriithi.